Pia pale. Asante sana aribaruetagwo we mutheru mitambo-ini ya kamemeka kamwe ginige Thomas Simon nina nigetwo kata tukihomoka. Oh yes, katika kipindi cha Lala Salama hapa na pale. Oh yes. Yes, tukiangalia simu naangalia simu naona ni kama hauioni vizuri. Kwa sababu nayo ile macho yako inataka kufugika. Yeah. Yes. Macho inakwambia tunaheshimiana kidogo lakini wewe uniheshimu. Na unginya kule maitho kidogo. Ndio sasa wasikia ni kama macho inaanza kwa msito. Yes, mwana iguru. Ukaigua ati nendegwire maitho makwa mambiriria kuritoha. Yes. Yeah, and you have to start to decide how you need to get to bed. Yes, especially if you are 35 and above. The government needs you so much. Energy ya toro uthi ukome. Uthi ukome. Itondo ya kurutera ni rende kana nigetha magoti moneke. Exactly, na gutuika gatoro uria mwega ni kindu ta 8 hours. Yes. Kama mathaa mega manana. Ugikoma thaa 5 ri ni kuga koma thaa 5, thaa 6, thaa 7, thaa 8, thaa 9, thaa 10. 11 thinacara thaa 1. Ukomete thaa 5 fatire ukola thaa 1. Ina nigua kama mundu gakoma thaa 5 na karokera thaa 9. Now we have our very own Tito. No, Tito sleeps early. Yes, no kigwa tukienda kumerera kwa. No, we have mysterious guys around by the way. Yes. We mundu aigwa ati ni ndio thina wa toro. Ni ndikona thina wa toro. Ni by the way. Fatane ngoma ithare mo uninterrupted. Fatane ngoma gatha kamwe tu 1 hour. Ngoragwo ndi sawa. Ati uninterrupted. Ithare mo tu. Hapana. Mwiri waku utakiumbitwo gwo muthuri. Uguo tigwo umbitwo. Brain yaku ni rabatara kuhuruka. Mwiri waku mwenye ni rabatara kuhuruka. Wike kindu gitagwo rejuvenation. Yes. Wambiririe gwicokaniriria nigetha ona cells ta iria ikuite ri cikambiririe kuono ciambie kuonio gutheca nja. Ndio kuona. No mundu arakwira ati kawanawa. Niki koma kawana ndi koma ithare moni ya kiri uguo ati ndi uguo utithiaga uguo na wando cio makwiraga uguo ri muthiaga event ukarigwo kanwa muma nake ukinya uguo guikara thi. Yes, MC akoya microphone akambiria gucunga ukone tiraria giti na kwa mangorotaga. Yes, ni muingi-ini ukagwa mundu akwira ati ndina gatoroha karatindaga githura ndiramenya ni gaki na ni mundu akawanawa 8 hours ni tuikaga ati ni minimum ni minimum minimum ni 8 hours 8 hours na riu no ukome ona 10 ukirigana na ugikihota ukome 10 ukere thaa cigana riu ugikoma ko 8 hours ni thaa 1 tikukio ni thaa 3 Ituwata kiuga riu ugikoma tuge thaa 5 no twatara kuma thaa 5 thaa 5 aguo gukira thaa 1. Yes. Na riu no ukire thaa mburi ingi ikomaga tene ne kaingira mirigitine wega muno gatonyo riri kaingira ikahoya igakatia igakoma thutha ndagika 30 ri igokira ukaigua mundu ari ati ndanyitwo ni gatoro atia ndanyitwo ni gatoro atia na imatoro ndanyitwo ni gatoro atia arewa agakiambiriria riu guthangania cora wiho uigua akwa atiri ndiroritwo ni taro tuko toro urawona ukiuma ugithie ku urora ugithie ku atirikira riri oro uguo ri ni ndirakomire ithaa rimwe toro urathie ku torora urathie ku ngicoka gukira ri njokire gukoma gugikia ndio gitarania atari gutarania. No, you don't plan. Ugikiraga kindu gitagwo plan itari na kuria iri nicio gwikiraga. Yes. Na kuri kudakwa ndugitara haria kana ndugibanga ati ona ndakoma ni ngukira gutarania. Kawe ukira gutarania. No, sometimes you get yourself. Doing what? Waingira orire ni ndakoma thaa 6. Ndakoma thaa 6 ri. Wakoma ithaa rimwe. Gatoro gakora. Nie riria toro ngituika ati ni urite ri. Nire ingikoro nyuite thiku igiri continuously. Ya gatatu ni uraga. Toro ni uraga muthuri. Torororo gikatia. Gacoka ugikora hakiri ona itire kou. No, you tell me. Torororo gikatia. Yes.
Ukaga toro. No, you're supposed to guard it. Wow. You're supposed to guard it. Urare kaure niki. Toro kora. Ono goke no gaikara thi. Ati ugoke no gaikara thi. Yes. Oh, okay. Gaikara thi. Yes. Tondu ore ono githio riu ni uriri. We, ni miaka yako aria nginyite ndirona mirigiti kaigua ta ingi itari ithori. Ngona ta twiriganite na ihinda iraya. Ngoria wendo uyu tukucokia thaa cigana wagona mirigiti. Au toro ngicoka urire ha. No igwa riu ukome thaa thita. Toro ure ukire thaa mugwanja na nuthu kana 8. Kuma 8 ukorwo ugika atia riu hindi iyo guti to maundu gwiciria maundu ma thi no ugika atia ugiciria ki uri ukorwo na saitani karore ciria ki toro gacoka goka kindu 9:30 uroka uimaku hindi iyo ona taki gukwamukira riu ndi uraigua riu gatoro ndikambiriria guka ukaigua gucungirira acoka gokira 4 ndwaigua kwamukira toro cio tondu uramenya ukuhuraga kiri yuku no toro ni undu wa kwamukira ugu kwenda uthire ku utaki kuro kuhura kiriyo toro ndi urire. Yes. No, you are supposed to sleep minimum 8 hours. But you see, no kudakwa acio uraigua kana mundu wothe uga ni oragwo ni torori ti kubanga gati by ndokira kana gukoma ithaa rimwe njoke njukire andu kwi andu nao magikomaa na iundu ona ukimurora nginya uthiu ni urona uyu ti toro wari uyu ni time eteri na kuhuruka hurukite okire ni maitho tu ahinga ocoke okire anyite thi yothe igirire ng'ong'o arenda thi ituike yake yothe na mathina mothe maria ekuite arenda amaigirire ki ng'ong'o arenda amaigirire ng'ong'o. It does not work like that. Yes. You also need to rest. Napumzika no riu ngikara ati waingirwo riri ugiciragia uhoro wa mbia possibility ri ati ni ugukira na andu aria nao ke Ngai arathimite piu ri ndarekaga mokire cio matiukiraga aca ona na thina wa mbeca matiukiraga marotaga turoto ena mbia hau marotaga turoto ena ona ekagira thimu alamu ekagira alamu nigetha ikamukirie tondu angiagwika uguo igwa mundu gatiriri ingiakumikira ndingiukira kuria ngi alamu yaingirire mwiri na kwi andu me toro uria witagwo toro andu basically they have no discipline for the 8 hours. They can extend they can sleep at any time mundu by the way tu ati bata aone ona gitanda ona gutiramagania ni thaa iriku kana auge ere hakiri ciake ni tucunge ni tukome na gutiramagania ni thaa iriku ona rigikorwo rigambite iguru kakakariua eigirira ni uguo okiraga thiginite na ni muthenya tona ndokerio ni thigino no akua mundu kana mugakira na mundu ngari-ini akiingira uguo ndagika ngari ya ruruma uguo ndagika igire iguaga mundu gati ni ngari ya ndaigua ya ruruma kwanza ndamenya ni uratwari ni no gucuka njukaga ucio no inaina wa rindo face otigithie nake ucio no inaina wa rindo face nake thamari muri inyueri ke njuke hanini ona ti uguo wa inaina wa rindo face angiona akihingura murango uguo umukuwe ri wona ata muri ona ngari kigura murango toro goka ucio no wa rindo view kuri andu mega toro na you see ni kuri andu makomaga angikoma mathaa 5 mundu ucio riu na toro ni morano ona angigeria kumucokia toro ndangicoka aca na ni kuri riu aria ona no akome 10 hours ona 15 out of 24 angi imagine ati ukaigua ona kuri mundu ukigua akikwira ni weekend kwanza itarathie kundu Saturday na Sunday ri ni ndeigira ni ndeigagirira wega ona thina ni ati ni kioro na kuria athiri undu ungi nikio kiramukiria ikamukiria vata na kuria na ujurie kaithio tuombitwo atia mathina muthuri mathina marena toro muingi ukoragwo na atumia autianga reke ngwire na imundu imwe ikoragwo ciganĩire ta warindu urokoma ũguo we ukome muthenya mũgima Saturday ukome Sunday ningĩ ũtinde toro Sunday ũtinde toro na Saturday na ũtukũ nĩ ũgũkoma
na ndo break ite ndungĩwona no kũrĩ break ite no ĩgoragwo mu break no ndungĩwona ndũngĩonekana kana ũnyuĩte indo ndũrie makĩria yes ndũgũgi hũrĩte icio rĩ nĩ gũkoma mathaa maingĩ tondũ ũkoragwo ũkĩhana wĩ mũkuũ nuthu somebody who is just between hell and earth not hell and heaven but hell and earth yes and you are there koguo kũrĩ andũ mega toro rĩu koguo mũndũ ũkomaga mathaa manana na yokĩra thaa ĩmwe andũ acio tũtirĩ nao thaa ici aca thaa ici metoro mũndũ wa thinacara 11 matiratũthikĩrĩria aca no kũrĩ o maratũthikĩrĩria o 11 arĩa acio ũraigua a mathaa merĩ ta maraiga atĩ maratũthikĩrĩria memĩrĩngĩti-inĩ Jeff from Narok ĩni ndamũthikĩrĩria ndĩ haha mĩrĩngĩti-inĩ rĩu arauga gakĩranga kĩũria atĩrĩrĩ enda gũkoma andaga kulala rĩu ũcio nĩ eharĩrĩirie rĩu etereire harĩa egũcwitchera off ya John T ũcio no ithaa rĩmwe John T John T no ithaa rĩmwe gũkĩra na kũrara akĩrota na honi yakenagenia nginya makanga na kũgera wrong side icio nĩcio iroto ciake agokĩra ĩni akambĩria gwĩciria rũciũ agakua kũ tondũ mũndũ wa matatũ nake rĩ they surprise you no gatoro nĩ gegwenda kaheo gĩtĩo andũ aingĩ njiguaga thikũ ici ona ũkaigua rĩngĩ mũndũ nĩ stroke kana mĩrimũ ya mĩthemba ĩyo njiguaga nĩ ĩracũngĩrĩrio mũno nĩ kĩndũ gĩtagwo kwaga toro wa kũigana you have to sleep ulale ya kutosha na nĩ wega tondũ ũkoma na ũkagĩa na kĩndũ gĩtagwo discipline ya mathaa tarĩu ona wathiĩ waingĩra mĩrĩngĩti-inĩ ti gũtonya na gwĩkunĩkĩra na thimũ kwĩ andũ makoragwo ũguo nĩ toro atĩ niĩ toro wakwa ũrehagwo nĩ thimũ atĩ ndaingĩra social media ndarora mũcene ũrĩa ũrathiĩ na mbere kũu no toro ũkaga ona rĩmwe ngoraga ĩngwĩrĩire ũthiũ ĩyo nĩyo ĩnjĩtagĩra toro we agĩũkaga atĩ atigaga redio ĩgathauti kanini nĩgetha ĩmũthuthĩre nĩ wendaga kĩndũ gĩtagwo silence nĩgetha gatoro nao ningĩ no akĩbatara ningĩ atmosphere njega ya toro ĩtiguo abatara atmosphere njega ona ningĩ mũndũ wĩnake nake nĩ mũng'oroti ona bedroom yaku nĩ ĩrabatara ĩkorwo ĩ sawa nĩgetha wone toro ona kwĩna nduma he rangi ũkĩragia mũndũ ona kũhoretie thitima ciothe na kwĩna nduma ta rĩu ũngĩmĩpainti red rĩ ona kũngĩthiĩ atĩa ndũngĩona toro wega no ũrĩ ũkĩraga bedroom a paint red nĩkĩ andũ nĩ oru ũkagĩa na ĩna kĩũndũ kĩho nginya kĩndũ gĩtagwo lighting na lighting ndĩramini atĩ no nginya korwo atĩ nĩ nyũmba yaku aca nĩ bulb ya bedroom nĩ kũrĩ iria ikĩrĩ kuo na kũrĩa ũgĩkomaga ũngĩkorwo especially nĩ ta gũkũ mĩkomboro-inĩ nĩ ũrabatara ona neighbour nake ũrakũhe kĩ thayũ wa toro ti mũndũ wa kũbanga mĩtũngi ũgĩkoma kana ũrĩa igũrũ rĩaku nĩ hingo agĩthamia gĩtanda arabanga mĩtũngi ũgĩkoma na ũgacoka igua hĩndĩ ĩyo ũkũnyitĩte akagũithia thaburia ũngĩya ũkorwo wĩna atmosphere njega ona ũrĩa mũrango wa gwake akĩhingũra tondũ nĩ mũrango gĩkuburi kĩrĩa akoragwo akĩhingũra mũrango tondũ wa cuma nĩ kũrĩ andũ mamenyekaga magĩũka ũkaigua ũkarigwo nĩ kĩ nĩ kũrĩ andũ na nĩ your neighbor kwĩ ngĩrigagwo karĩ thingo marakũra na nĩ mwena wa gwaku harĩa ũigĩte ũrĩrĩ karigwo atĩrĩ amomoraga agakumĩrĩra karakũraga agĩka atĩa I'm telling you